na migunda na umuthi turariria ya iyo migunda turarora uhoro wigimainie na urimi na toria twakwira miaka 14 turakungwira ya gukorwo twina wiyathi wa gukorwo na gatiba ino twakiheirwo mwaka wa 2010 hihi urimi ukoretwo ugithie na mbere atia maturaini mau ni mutugukorwo tukirora na nigetha tugutaukirwo kana utaukirwo makiria nitugukorwo tukirora maundu matiganite ma urimi guku bururi-ini mari gukorwo ngigutwarithiria na mbere nigetha nguhutirie mamwe meri ma urimi na hihi tukorere uria tugaga urimi ukoragwo uri munyiginyigi wa kana urimi niguo munyiginyigi wa bururi uyu na niguo maundu maingi makoragwo makihanika nigukorwo ngithie na mbere ngorwo ngikuonia tu maundu twiri tutatu tuguria tukigimainie na urimi uyu uria uragithie na mbere matura-ini tukiririria wa mbere urimi thiini wa matura maitu turauga ni munyiginyigi wa utonga wa bururi andu aingi thiini wa bururi wa Kenya mategemeagira kana makoragwo maundu maria makoragwo mekite ni urimi na oho ni uthukagira utonga wa bururi ni twitaga GDP na gicunji kia 33 hari igana koguo riria tukiri na urimi kana riria we urathi na mbere na gutabania urimi o uria ukiriho maingi magikoragwo mari gukikuria bururi na njira ya mwanya urimi o uyu ni uthondekete mieke ya mawira kuri mbeu njithi na oho ugagithondeka gicunji kia 40 hari igana ya andu othe bururi-ini nio magikoragwo makigunika na urimi uyu na haria gicunji kia 70 hari igana ni kia aria maikaraga icagi-ini na onao ni makoragwo makirora makigimainie na urimi uyu ni uhimbiirio thiini wa kaunti ciothe hihi kwanyu urimaga kindio kana ni mbembe ni kuri marimaga pareto ni tukiuga ni pareithram kana mahua ni kuri marimaga kabici ni kuri marimaga waru tawathi kuria kaunti-ini ya Nyandarua na oho ugagikorwo uhimbiirio na ikiro ngurani kuri arimi aria magikoragwo na mimera itiganite amwe mamirimaga mimera ino ya kuria na aria angi makoragwo makirima mimera kana mimera ino ya gukorwo ikiendio itacukia riu ringi ni imera kana mimera iria ithue turiaga twariria mimera iria turiaga nayo tukorwo tukirora indo ta mbembe na mbembe ni icio cigikuragio na gikiro kinene gicunji kia 90 hari igana migunda-ini iri yothe na oho tukiri na ngano turi na micere turi na waru turi na ndengu mboco mwanga ngwaci muhia na indo ingi itiganite iria tugikoragwo tukirima ciri cia kuhuthira guku bururi-ini na makiria ciri cia kuria oho ni tukiri na indo iria tukoragwo nacio kana iria tukoragwo tukirima ciri cia kwendia tugatwara ja wa mabururi ni tugikoragwo na kindu ta kahua tukoragwo na kindu ta macani twina mahua ni ngugite ni kuri andu mamitaga pareithram angi mamitaga pareto tukiri na saiso niyo andu ingi mahuthagira ringi gutuma ciondo gutuma mikwa na ndigi iria ringi ikuhuthikaga maundu-ini matiganite tukiri na kindu ta baba onayo no tugikuragia iria kwendio mabururi-ini manja na tukiri na mithemba ingi itiganite ya nyeni iria igikuragio na oho tukiri na matunda meho tugikuragia niguo gukorwo tukimendia mabururi ma nanja ikereka riu ringi nario tugukorwo tukirora uguni wa urimi guku bururi-ini urimi uri na uguni uriku riria turariria ciegi ni turauga gicunji kia 40 hari igana nio makirimaga ringi gicunji kia 70 ni aria mari icagi-ini urimi uyu uri na uguni uriku wa mbere ni gukuria utonga wa bururi na ni ngugite utonga wa bururi ni ukuragio na njira nene riria twathingata urimi na tugakora kwina andu mena mahiu kwina andu mena mbembe kwina andu mena kahua na ngano maundu maingi nimo tukoragwo tukirigirira thiini wa urimi uthondeki wa mieke ya mawira urimi ni wandikite andu aingi na noho uraiguya nginya thirikari ikiuga mbeu njithi matige kwaririria tu wa gwikira kara cia white wathie kuria migunda-ini kuri na umithio munene kuri mena ng'ombe cia iria na maraka mako makiona kindu kuma urimi-ini ucio oho ni unyihagia ukiana ritwa ringi ni thina riria andu maragika kana mararima ni makoragwo manyihitie thina na gikiro kinene o ni ugari cirithagia muigana wa irio bururi-ini andu matigagikorwo kwina huta na ningi ni ugacirithagia ugima wa mwiri tugigithia gikiro kiu kingi ugima wa mwiri ni riria mundu akiri muhutu ni akimenya mwiri ndungikorwo uri na njira iria yagiriire mathina maria magomeire urimi mamwe ni ta mariku
wa mbere nĩ ũcenjia wa rĩera. Hau kabere nĩ twakorwo tukiona President William Ruto akĩarĩrĩria ũhoro wa kũramata njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩrĩa rĩera rĩacenjia ũrĩmi nĩ ũkoragwo ũkĩhutio, na nĩ kũrĩ makoragwo makĩrĩma makĩria makĩhũthĩra njũĩ. Koguo rĩrĩa rĩera rĩacenjia, kwĩna heho rĩngĩ mũno, rĩngĩ kwĩna riũa inene mũno, mau nĩ mamwe ma mathĩna. Oho mĩrimũ ya tũtambi, gwakorwo kwĩna tũtambi tũrĩa tũraingĩra mĩgũnda-inĩ na gũthũkangia mĩmera ĩno, na rĩngĩ kwaga ndawa iria ciagĩrĩire kũhũthĩka, wakora mĩmera nĩ ĩratuĩka mũrĩmi nĩ agĩthiĩ hathara. Thĩna ũrĩa ũngĩ ũgũmagĩra ũrĩmi nĩ wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, tũraria ũhoro wa indo ta barabara iria rĩngĩ kuma thoko-inĩ kana kuma kũrĩa mũrĩmi arĩmĩte gũthiĩ nginya thoko-inĩ cigakorwo citarĩ njega. Na ũmũthĩ tũkĩrĩ na atongoria arĩa megũkorwo magĩtũteithia kwarĩrĩria maingĩ makĩria marĩa makĩgĩmainie na ũthii wa na mbere, magĩtwĩre rĩngĩ wadi-inĩ ciao maũndũ maikarĩte atĩa. Oho twĩna wagi wa thoko, mũrĩmi nĩ arĩma na nĩ agire thoko kũrĩa gũtwara indo ici, ũgakora magetha mao rĩngĩ nĩ marathũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũndũ megũkĩmatwara. Thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ wa mabroka. Aya nĩ arĩa rĩngĩ arakĩrĩma irio, mũrĩmi arĩkia kũrĩma akamwenderia kana akamũnengera nĩgetha ethe thoko, wakora rĩngĩ nĩ aramũgũrĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na rĩngĩ agakorwo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire kũmũkinyĩra mũhuko wake tikĩo kĩrakĩmũkinyĩra. Tũrĩ oho na tĩri kwaga ũnoru, nĩguo tũkiugaga nĩ nutrients. Tĩri rĩngĩ nĩ ũrĩmĩtwo mũno, arĩmi aingĩ rĩngĩ matirĩ na ihinda rĩa kũhe mũgũnda ũcio kanya ga gũkorwo gagĩthiĩ kana makĩrekereria mũgũnda ũcio ũcokererie ũnoru. Koguo ũgakora tĩri ũcio ndũrĩ na ũnoru, mũgũnda ũcio ũgakorwo onaguo nĩ ũrahinyĩrĩrĩka. Tĩri onaguo nĩ ũhinyĩrĩrĩkaga, na mũico kana mũthia kũrĩ na mĩiyũro na matuĩka. Tambura ĩrĩa ĩrakĩrĩ kuo nĩ tũronire mĩiyũro ĩgĩkua irio na mĩmera ĩrĩa ĩrakĩrĩ mĩgũnda, na oho matuĩka ta kũrĩa kaunti-inĩ cia Murang'a twanona kũndũ kwĩna matuĩka magakorwo nĩ marakua tĩri ũrĩa na mĩmera ĩrĩa ĩkuo, na onaguo ũndũ ũcio wakorwo ũgĩtwarĩrĩria hathara ya mĩmera. Ũrĩ ho nĩ tũkũrora kĩgĩna kĩrĩa ministry ya ũrĩmi yanakorwo ĩgĩthukĩra ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Tũngĩambĩrĩria mwaka wa kĩgĩna wa 2019-2020 nĩ ministry ya kĩgĩna nĩ yahete ũrĩmi gĩcunjĩ kĩa birioni 50.1 gĩa gũkĩgacĩrithia ũrĩmi. Twathi mwaka ũrĩa warũmĩrĩire, mwaka wa kĩgĩna wa 2020-2021, ministry ya ũrĩmi nĩ yakĩhete kana nĩ yahete ũrĩmi gĩcunjĩ kĩa birioni 60.7. Mwaka wa 2021-2022 ministry ĩno nĩ yathukĩire ũrĩmi gĩcunjĩ kĩa birioni 60, na mwaka wa 2022-2023 ministry ĩno oho ĩgĩthukĩra kĩgĩna birioni 46.8. Mwaka wa 2023-2024 ministry ĩno nayo ĩgĩthuka kĩgĩna kĩa birioni 49.9. Twathi mwaka wa kĩgĩna ũyũ tũkĩrĩ wa mwaka wa 2024-2025, nĩyo tũrakiugire nĩ ĩrateanĩirio ĩgũgĩtwo finance bill, na nĩyo kũragĩtuĩka kwahota gũkorwo ũkĩhũthĩka mwaka wa kĩgĩna ũrĩa wakĩrĩho wa mwaka wa 2023-2024. Ĩndĩ ũyũ nĩ cira ũragĩthiĩ na mbere ũtemanĩtio kũrĩa igoti-inĩ ũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩrora. Maũndũ mangĩ maingĩ nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩhinyia twarĩkia kũingĩra ndereti-inĩ itũ, na tũkĩrĩ na ageni thĩinĩ wa studio arĩa megũtũteithĩrĩria makĩria gũkorwo tũkĩhinyia ici. Kate Muthoni, ngwĩhoka o nawe no atwarana na niĩ tũgĩteithia mwĩroreri gũtaũkĩrwo mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora, na unyambe ngũnengere mweke ũyũ nawe ũtũmenyithie mwena waku gũikarĩte atĩa. Thengio mũno Ikua nĩ gũtũteithĩrĩria tũkorwo tũtaũkwo wega ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi, maũndũ megiĩ mathĩna marĩa arĩmi maragera kũrĩa